tikaire wega miena yeri mwena wa economy Maùndù marìa Kenya Kwanza yeranìire ndìreka ona marìa ya criticize gekauga ni moru marekwo ni thirikari ya Uhuru no mo mathiite na mbere gwika ni undu ucio undu urari muritu ugakirita ritu zaidi ndariria tena riwa criticism mwe yari atiriri thirikari ya Uhuru ri ni yakomba besha nyingi kana muno nigethe yake mabara na maundu maria mangigakaga na ngombo eyo ri ni rathie gatuhuhuma tondu no nginyagia riho riu ungegiciriria atiriri aya mara criticize ri magugithie manyihanyihie ngombo eriku iyo makiugire guti kindu makorire thefu makorire tari kindu first of all ona hau ni nguka no ria ngwenda gutariria atiri kuma o mokari besha njeru tiga iria cia kombetwo kana roll over ri ni makombete riu hakui bilioni 500 njeru kugwa haria Uhuru arakinyitie ri omathiete ona mbere na gwikate na gukoba matiragiteithiriria undu uria okiri no ritu ni atiriri na reke ngwire kiuka no kiugire ritu knowledge ngombo eno irongererwo o riria interest rates cirabatio na interest rates cirabatio no thirikari iriku o ino meaning tondu thirikari ni kombaga nigethe rihe thirĩ wa tene ri thirĩ uria wakombetwo June kana May ya last year ri ndugukirihwo umuthi na gatagati-ini gaka ni wongerera interest tigo kiuga ugukomba thirĩ wina goro urihe thirĩ wari na raithi kugwo thina uguthio na mbere na gwikate na kuongerereka no ndu ucio niguo turakimuria atiriri biyo jamba ijiri ni muramenya na kuria murathi itondu ungigiciria agikono nginyagia ugikomberi wagirire gutigirira interest rate ni guikuruka ira ikuruka nigetha ugakomba thirĩ wa raithi kuriha thirĩ wa goro not the other way round maguga budget ya President Uhuru yari iguru muno ori handu ha kuminyihanyihia ri maramiongerera kuma 3.2 trillion to 3.66 trillion meaning no ginyagia mwethe bilioni 400 ingi riu bare no yothe urona ya magoti matahiana magoti ona no rigo nikikirenda gwikwo ri tiga gukinya mari anduri ni agwetha these extra 400 billion nigetha budget ina nenehe riu magugitwitie igoti na macoke makombe so no nigetha kuhotithia maundu maya ri voices cia kuga no nginyagia cithie ciikitwo atia citumetio kigiretio ciothe kimwe ciothe na nikio ugukiona Jubilee igikatia igikirio kivamio tondu hindi yo twina kuugwo korokoro-ini icio ri yo no ngigiciria tarawera Jubilee ndui mathina makuga mana kiacio kuga ni marenda kurutaira na Kenya Kwanza mambiririo na kuria mweri wa kenda September no ni February ri nirio bara open yambiririe na February no rio budget proposal ici ciambiririe tondu cikiambagiriria na budget policy statement nikio ki document kio na kirehagwo bunge February ki document kiu nikio kironania expenditure igana atia taxation kana igana atia magoti makaigana atia na ngombo kana borrowing uria kaigana riu finance bill ni gutwarithia ratwarithia uria heritwo February na hindi yo ri February ri nirio bara open nigetha muira mwihugure uri na ugo ndu uyu ungi ukahituka so